wagire waja. Asa nerere. Goda ukinyira kanoru. Ndukiambe mundu ya kinyira kana kinya mundu. Ungioka na tuothe ithe ndiakwira gwe tuigana. Atiriri ndenda joy tuigana. Ndenda gwe tutano. Tutano ndukire kewe ndukauka. Na wape ujiri atiriri aborugame. Geti no watigacoka. Geti ne hinge. Ne hinge. Ndu ni gugithirwo kiria. Ni mathire kiama. Mathire kiama. Na nikio ndakuhurira thimu. Ndakwirwo giuke. Mena mutumire wetagwo wa Ignatius. Na nikio ha gwikira ndi kikunia no kana kio. Ikunia kina hale geti-ini. Ndu hau ukurora riri. Ukurora ithano. Ike ithano kana nginya gaka kariho. Nginya gaka. Ire ingi ciari cigana. Ciari mugwanja. Mugwanja. Warigire kurehe mbeca cicio niki. We no mbeca kihani tamenya. Ni tamenya niko ndadekiria ati. Kirore no kiro ndukoe size no. Oya size njegega. Size njegega. Ningi wakinya kuria mwico no tukomete ari tunoru iko nikio urona ngikara. Ndugagike ate okay. Sawa. Aya. Atiriri no mnyocio kwinya kuri ni amenyire. Ukimenya atiriri. Ugukana ithano. Kana ithano. Atiriri gari mato ici nacio ri nguciine neri Ngai mwathani. Ndugikia no ike na ruwa. Na nde mugwanja. Kirehe mugwanja. Ndehe mugwanja. Bata ni tuiguane kiria wathi na kio ri. Ndui ciaku kiria nguhega giaku. Madamu ahe na bumbui. Hau nguhega yewe he na bumbui. Ndi bumbui urira kana nguku. Ngai. Ugiki undu urathira tondu riri. Kotoi we. Wa mariro ni arirukaga. Arirukaga ri. Taru mathiete na kuu ri. Atiriri. Nikasangwana kate dana tigasikirira irio. Ndara ciikirira. Nginya mai ndakiri. Ici mai nginya itire nginya irio gutikire cihanga ire njaga. Ndugitiga waciikira tunini hau. Utige waciikira tunini hau. Atiriri wakwatira tike mugwanja kana cigana. Mugwanja okuga sauragikira nginya mai ma. Kani ucio etaga mutumia wa. Apo hega thuku. Onako. Apo hega thuku na mbere. Niki kirenderea guku. Ndio na nguga no ri guku thiini. Tekwa ni ndire guku thiini. Ndaigua ukiario ri. Ukire ri. Ona ndakinya ru niki wareka guku niki ureka guku banja. Tigake ruthia niki ureka guku we. Ni wanda guku njirite ngire guku. Guku cia gustwaro guku. Kani ndikoragwo na we. Tajia ikwaria tondu igwe tari kugamba muragamba. Atiriri. Ndukarakare oma ndukarakare. Asa niki ureka nguku-ini ciakwa. Niki no yeka. Yesu. Utware ku. Tukolia guku na wanda huhu tutagia guku na wanda. Kasa muguthia kwendia ku muthi. Guthia kwenderia muthuriro wa pick up. Riu ri kihe horo wa ma. Nyambia maneno ya ukweli. Gacaru kwaria tuma ni wanda huhu kunjirite tuke twoe nguku guku. Mutware ku ciaki. Ni kwendia twendagia nake nguku. Na ni imagine wambete ugukama githori gyaku gĩothe kĩihũrĩte gũkũ kwa ngũkũ ũyũ kakoia ithe kũu ti kũiya ngoiaga twoyaga na wanda huhu na tiri ya mbere na tiri ya haya nĩ atĩ ũngĩmwĩkaga kando na ngũkũ atiri ũndũ ũngĩtwĩkaga niĩ ona ndũrĩa twĩkĩte no gũkua ngũkũ tũgĩthiĩ tũkenderia mũthuri ũkoragwo na pick up na rũgongo koguo ndahikirio nĩ mũthuri mũici ugaca nie ugoka muici uyu haya riu ngaigo gwika ndata twacira na wetwire na umenye guku nduri wandutire wira wa bure nginya ungioka turute thumu undihagia tari gucimba watindo gicimba ndio rutagira wira wa bure koguo okay ona ndafuri iria ndakwiraga ni ciorire rira ni kuiya niwe waiyire waciendirie ko niko kugira mbu I swear niko kugira mbu wanja true of God tinie ciegwa kuka ni wendirie titire gwakwa ni gukuonia kuria wanda hu atwarire ni gukuonia ko atwarire ko thafuria wanda hu nginya le urugagira ageni tini wanda hu ndire kuo goja iyo yageni ndire kuo okoro nduro yathire ri okire kemiruta sto atiriri wanja riu ri ukwenda ko niwe unginjika atia ni gwenda tu njohere tugaca aca nie ndigugwika undu undura munene gugwitari gugwitira andu itoro guone metekai uruta wira ucio wothe haha na mamenye we indo iria ciothe ciuraga guku unyitanagira na athuri ene we micii ene kuiya haya kindihe
ndakure ate ti undihe atia we ubangite kundiha atia ndikurutagira wira wothe basi ukiiyaga acha ni magathutra kwarendire voice ndiyaga mwambiriirie horo uyu ri haya uguo na iganira ni ati ungimwikaga itari kuo no koya tu ngukuna tugatwara tu tukendia hatire undu ungimwikaga nginya wa hapa na pale mwili na hii okay hema hindi twageretie gwika hapa na pale no ni hapa na pale ni ndu ni uguo wagweta hapa na pale ni ndu ni wauga hapa na pale maita maigana maita matandatu bas ona nyuma riri nyuma njage gugwetanira itura koguo we muiru wakwa na njira nguhi ate muiru itiwa ndirakuria hapa na pale acha hapa na pale nego twara ngukuna na guku ndakwa umuthi niguo ngiakua ingiakogwa tio ngiathi ugiakanaga we tuka muiru wakwa na ikono ubangite gugatuika ri ni no kugaduga angikoni uraia kio giakwa ri nayo ke muthuri nawe mwenye ni muicio na no eithie kuri we ni no kugaduga ni muthaka no ndingimuia wiraga no wiraga ni muthaka tu wadu na gitata wera nita wa museke ate keria ate ndahikio ni gathuri gakuru amusekere kotigera wa watu ni takime wa musekere kotigera we warona wadahu te mukuru Mrs. Wadahu mandauga ni sorry wadahu ndio kwa mukuru goja wadahu ni mukuru si mukuru ni mwana ke murungaru njakuja kurungara kana kugonyoka ni mukuru akorete agikurimira utaongea mwanamke wewe utaongea goja bado karire magai tikorera ndirara ni kwa ndegwa teige okinya ndeno ndute kiria giothi okurite we gutire kindu ndite ona ni wanda guko haya ukwenda atia ngwitanira itura ka ngutware gwa cibu maduka jitanire madago thaitha maduka gwa cibu ndukathirie mahiru ni ndukathirie marundire ka Jesu uikai mwana ni wadahu waje nego mundia we wadahu waje ka tacokia ngo kwenda koro kurutete ni wega ndukamugwete haha ringi nake ni akuinamia gwetha gwa kurara ici gota ici cionje cia hakiri umo kuwa naki ukumikuwa naki ukuaga atia atire ukuaga atia oithete gakonia thutha wa gate ndathi gukeeria ngoja ugo bangite gukua cigana mugwanja ni kwenda ngoro cikue ha ngugere bu nacio ihenya na nĩ ngwĩciria horo waku tiako ndoro gwara ndora sheji wenda huhu